Mbica ici cia CCTV ironania mutumia akihituka na thutha mutheria gacoka na Joy Waithira kairitu ka miaka 3 kamumite thutha, no undu uria andu mataramenya ni ati ni arikitie gukanyita mĩgwate amu niguo wari muthenya wa mwisho wa aciari Joy kuona mwana wao ihinda ria ciumia 3 hituku. CCTV ironania mutumia uria wathire na mwana ucio wakwa na mokite mari atatu, mutumia na ciana ingi igiri, magioka ru magicoka guthire mathire ru hamwe na mwana wakwa, na kurerikana ati he mutumia waingirire buroti agioka gwiteithia second floor, no hindi ria athiaga aikurukaga ri agikora magithaka mari atatu. Hau niho erire mwana wakwa athia kamugurire biti, na kuma muthenya ucio tutiri twamona ringi. Ndeto oteno ni werehire family ya Stephen Kiaria Maithori kĩhana kĩmako thutha wa mwana wake kũraira mathaa manini tu thutha wa Inooro TV kumemerekia riboti ya kũragwo ciana itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Zimmerman. Tutionire mwana nderirwo njohe nduthi njũrũre gũkũ ndĩmwethe. Mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo na mwana ũcio witũ nĩ mwana mwĩkeneri, nĩ mwana ũtarĩ ũthũ na mũndũ, nĩ mwana ũtarĩaga kĩndũ kĩene. Ingĩhoya tu tũcokeriei mwana witũ. Makiuga atĩ Stacy Wambui araumire nyũmba rũcinĩ rwa thaa 4 na ndaigana gũcoka. Thaa 4 rorete ndarĩ nginyu cia rũcinĩ tondũ nĩ kĩmũrĩ ndĩreroragĩra. Arahĩtũka haha na karatathi ga takataka na ndĩraheaga mwana irio, koguo ndinatinda ngĩkĩmũria ũthiĩte kũ. Kĩrĩa gĩatũma mwana ta andũ mara kwĩna kateos nĩ gũkorwo mwana ũcio nĩ familia na area no ũguo. Makinya manini tu kuma gũkũ ndeto no ta ici mũciĩ wa family ya Angeth Gur kũrĩa Ibrahim Nial kahĩ ka mĩaka 14 karorire ciumia 3 hĩtũku thutha wa kũheo mbeca gathiĩ gakenjwo. Kaenda kunyoa nywele, ajarudi by Saturday date 5 ajakuja kwa nyumba mpaka leo date 20. We hope that he will be found. Even though he's not alive, the better we found his body. That is where we can have a hope. Aciari aya matigĩtwo na kĩeha na kĩriga kũrĩa ciana ciao irĩ. Mũthenya ũmwe na gũkũ rũriĩ kwarĩ na ngari yarĩ iyũrĩte ciana, andũ makĩona ciana nyingĩ ciĩ ngari-inĩ cikĩgeria gwetia ũrĩa mangĩteithĩka gũthagũtha icicio cia ngari. Ngari yahingũrwo ciana nĩ cioimire ta ciana 10 na ngari ĩyo ĩgĩtwarwo na speed nene mũno ũndũ ĩtanamenyeka nĩ kũ yathire. O rĩngĩ mageria maitũ ma kwaranĩria na OCPD wa ceceni ya borithi ya Kasarani nĩ maringĩte ihiga thengia wa gũkorwo aciari a ciana iria ciũrĩte marĩkĩtie kwandĩkithia riboti thĩinĩ wa ceceni ĩno. Kuona atĩ kwa ihinda rĩrĩ ũhanĩte mũtugo ciana gũkorwo ikĩũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Zimmerman, kĩũria kĩnene nĩ hihi nũ ũranyita ciana ici mĩgwate. Kwa ihinda rĩrĩ Ciĩko ribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi mwena wa Zimmerman, itagwo Jenga Wambui.